Family moitora-inĩ ria Jua Kali wetemere kaunti-inĩ ya Nyeri uikara na kigiriko thutha wa mwendwa wao uria ni muhunjia na mutwarithia wa nduthi kũra na njĩra ya kiriga utuko wa Jumatatu. Na President William Ruto gutongoria mucemanio wa atongoria aria mathuritwo na kiama kia UDA kiumia giukite itanya inene ari kumurika uria mangirutithania wira na kiama kia ODM. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũkorwo tũgĩteithania umemerekia-inĩ ũyũ na Nyambura wa Musha ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciko. Tũkĩambĩrĩria gũkũihũrĩra mũtambũrũko witũ, aikari a mũkuru kwa Njenga gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi no hathara maratara thutha wa umomori uria uratafanirio muthenya wa ira no urarugamio muthenya wa ira kuria ningi umuthi uyu gutie kuramenyekana no uratafanagia umomori uyu. Umuthi honge cia waki wa barabara cia Kura na Kenha ni cieyeheranitie na umomori uyu kuria onayo kaunti ya Nairobi yugite ndirakuruhanio naguo gukiriga no mwene uthukangio uyu. Bataro wa Mwangi niwe wina ripoti ino. Barabara-inĩ ya Catherine ndereba mwena wa mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi, aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩcokanĩrĩria makĩgeria gwaka nyũmba ciao werũ makĩria cia wĩra iria momorirwo gũkĩrĩkana ciakĩtwo harĩa itagĩrĩire. Icera ritũ gũkũ rĩgacora mbica cia aikari atungia hathara nene, kwa mũhiano Samuel Maina arĩ ũmwe wa arĩa ahutie mũno kuona aramomoreirwo nyũmba kenda cia biacara iria arakomborithagia na akahũrĩra biacara. Rĩrĩa ndamomorirwo nyũmba 17 cia rumu 17. Haya, rĩrĩa kerĩ narĩo rĩ ndamomorirwo nyũmba kenda yari kenda ciothe. Rĩu hamwe na kĩoro itigĩũka 10 kamomorerwo ciothe. Ũkona rĩu athara ĩrĩa twaheo hĩndĩ ciothe o hĩndĩ othe ũkaigua atĩ mũndũ ũcio ũkarĩa kwao. Already haha thiĩte athara makĩria 500,000 ũrĩ nginyĩrĩrie ciakwa irarĩ thĩinĩ imwe nĩ irairwo. Haya, hĩndĩ ĩyo bado ndahũrĩrwo bado ndathire ningĩ athara gakĩndũ makĩria 700,000. Kũringana na Maina rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũtũngio igũtha ta rĩrĩ kuona matũraga mahithũkagĩrwo ĩndĩ magacoka gwĩtĩkĩrio nĩ thirikari gwaka rĩngĩ. Rĩu akiuga tũrĩa nĩme arĩa mameragĩria mata mĩgũnda ĩno nĩo makugagia wara wa kwenda kũmaingata. Kuma 94 niĩ ndũrĩte gũkũ mĩaka ĩyo yothe. Ndũrĩte wĩra biacara haha. Nyũmba nĩ yakwa ya marambire kũmomora ĩrĩa ya mbere na momorirwo maita merĩ. Ndina ciana cia university na ciana cia thukuru. Haya, arĩa angĩ bado no tũrarera gwatuĩka atĩ ningĩ ruga hĩndĩ ciothe o thutha wa mĩaka 5 tũkamomore o thutha wa mĩaka 5 tũkamomore merenda tũthiĩ kũ. Oha tũgacemania na Simon Maina ũrĩa nake ũramomoreirwo wĩra wake wa indo cia thitima kũrĩa atanahota kũhonokia onakĩ kuona na indo iria irathũkangirio ira wacokire kũiywo nĩ ehĩtũkĩri. Twaheirwo notice ya kĩndũ thikũ igĩrĩ ndũngĩhota gũkorwo weheretie indo ciaku hau na hathara ĩrĩa niĩ thiĩte hathara nene mũno ya electronics tondũ nĩ thiĩte hathara ya makĩria ma 200,000 tondũ hĩndĩ ya mbere ndarĩ na wĩra mũnene mũno hau wa marĩ magĩũka makĩmomora na makĩnina indo ciothe iria ciarĩ ho. Rĩu thutha ũcio kuma 2021 ngĩcokanĩrĩria o rĩrĩ wĩra ũrathi kũnyita ningĩ maroka ningĩ maramomora rĩngĩ wĩra wakwa ũrathira wĩ wothe. Rĩu bara nĩ yokire yathondekwo bara ĩyo nĩ ĩkĩrirwo ramine gĩkĩrwo footpath na gĩkĩrwo nginya drainage na nginya ciwara-inĩ ho. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩyumĩrĩtie nĩ kĩa nũ ũratafania ũmomori ũyũ kuona aikari marũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa tene Irshad Sumra nĩ mandĩkĩire honge cia thirikari cia waki wa barabara na nĩcio Kura na Kenha makĩenda kũmenya kana nĩcio iramomora ĩndĩ honge ici irarega ticio kũhĩtũkĩra marũa kũrĩa onake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja mũthenya wa ira araugire kaunti ndĩkuruhanĩtio na ũmomori ũyũ kĩriga kĩnene gĩgĩtigwo na aikari. We are not opposing any affordable housing project. We are not opposing. It's a very good project, Mr. President. We'll support it. But what has happened in Mukuru kwa Njenga and what has happened in Riara, maybe your people are misleading you. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũmomori ũyũ kũhanĩkĩra handũ haha kuona gũtirĩ handũ hangĩ hautagio o tiga gacigo gaka ũndũ ũkĩrehe ciũria kĩondo rita kuona barabara ĩno nĩ ĩtuĩkanĩirie kũndũ kũngĩ na kũrĩa gũtahutagio nĩ mũmori ta ũyũ. Watu iko na shida, wanabomolewa manyumba,
Wanatengewa kila kitu, watoto manalia, watoto masomi, kina mama manalia. 2015 Rais Ruto Uhuru akiwa kwa kiti alikuja hapa akaongeleshwa na Mr. Sumura akasema watu wa Mukuru kwa Jenga, wakati hiyo Minister of Lands alikuwa Ngilu, akaambiwa gawia watu hii sehemu wakae permanent, waache kusurura, waache kusumbua. Hadi ni Kameme TV leto rakoni Bataru wa Mwagi. President William Ruto ni atanyitwo gutongoria mucemanio wa hamwe gatagati ga kanjũ cia utongoria wa kiama kia ODM na UDA, mucemanio uria utanyitwo gukinyaniria ngirimiti njeru ya urutithania wa wira mbere na thutha wa githurano gia mwaka wa 2027 mangikahotana. Uyu ni uge ukite thutha wa kanjũ ya kiama kia UDA kuhithuria ati uiguano uyu ukirie kurikirira na ningi UDA iri na mubango wa guturanira aria othe maranyotera utongoria wa iturwa itiganite na kiama giki. Mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u na ripoti ino. Ona kuri na makombe na ihuhokanio kiama-ini kia ODM, kiama kia UDA gitironeka kurugamia mubango wa kugia na ndugu ya kiwira mbere na thutha wa githurano kia mwaka wa 2027. Amu President William Ruto ari na giathi na kamiti iria ikoretwo ikiruga kiria gikunyitithania ndugu ino kuma ciama ciere kiumia giukite. Jumatatu ya kiumia giukite tariki 23 thingira-ini wa iregi, ciama ici ciere ikahura muhuri wa gukuya rumwe mbere ona thutha wa githurano na gatagati ka maria maigua na Raila Odinga atanakua kuri na mangi ta ugai wa iturwa thirikari ni matanyitwo gugatemanio. Tutaidhinisha yale maazimio ya baraza kuu la National Executive Committee ya UDA ambayo imemuidhinisha mkuu wa chama ama kiongozi wa chama His Excellency William Ruto kuanza mawasiliano ama mjadala maalum kwa namna ambazo na chama cha ODM ambapo utaweza kuhakikisha tumejiandaa vilivyo katika uchaguzi unaokuja wa 2027. Naona gutuika uiguano uyu ni utanyitwo kwarahura uteti wa no kaiukia ki na muigana wakio. Mwaho wa ODM uria unyitaga mbaru thirikari ukoretwo ukiruma kini ati marenda itaha inene gukira uria mari ihinda-ini riri, dalili ciothe ikionania kwaya kugia na mogaruruku thirikari-ini. Tufuate njia ya kuhakikisha ya kwamba chama chetu in 2027 itakuwa ndani ya serikali. Hiyo tutahakikisha. Tukifanya negotiation, hiyo ndio itakuwa lengo yetu na tutalinga. We look forward to working with ODM even into the next elections next year. Therefore, the engagements that we have with them and the negotiations we have mandated the president to engage them on go beyond the 10-point agenda into an arrangement on how we get into the 2027 elections, forming the government that I said we are very confident since we have a clear vision, clear agenda on what we want to implement for the people of Kenya. Therefore, it is not a separate arrangement. It is building on what already has been achieved on the 10-point agenda alongside other things. Mwena-ini ungi wa mwaho wa ODM uria utanyitaga thirikari mbaru urauga kiama no nginya gikarugamia muhuraniri wa president, undu uria mwaho wa Oburu Odinga utarashira ni maiganire na utongoria wa President Ruto. Kuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini ya. Hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Mambo ya 10-point agenda sisi tunaunga mkono. Mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega ya kwamba chama cha ODM kiko na chama ni moja. Niseme nisiseme. Maya mahanikite riri UDA thundurite njira njeru ya kwihariria mbere ya githurano kinene na njira ya kuruguria mutambo wa kwandikithia ahuraniri mari na kiroto gia kuhuranira giturwa o giothe na kiama kia UDA. Tutaanzisha platform ama forum ambayo tutaita UDA Aspirants Forum, ambapo itawajumlisha wote wale ambao wanawania viti tofauti kutoka ugavana hadi members of the county assembly, ambao pia utakuwa na kikao chao kwa vile tunajua katika hao ndio watakuwa viongozi watakaoibuka katika uchaguzi unaokuja. Tutakuwa na kikao na rais
ambaye ni mkuu wa chama tarehe 4 Februari mwezi ujao, vile vile katika ikulu kuanzia saa 2. Hado-ini ha Kameme TV retore kwa ni Mwaura wa Ndung'u. MCAs a county ya Kiambu ni matangathite bara na aria maratitimurana na gavana wa county ya Kiambu Kimani Wamatangi makihita ati matikuhe kanya atongoria eedi aria marathing'iriria kuhuthira MCAs kuhagura gavana Wamatangi. Matongoretio ni mutongoria wa ringi bunge-ini yo Godfrey Mucheke. MCAs aya maugite wira uria gavana arutite ndungihithika na uguo kugeria kumuhagura no ta kuruma aikari a county ya Kiambu aria mateithikite na njira nene rungu rwa utongoria wake. Watangaza vita hii bwana sio ya gavana wetu. Thutha wa kunyamario kwa ihinda no akeyumio ta wa kahi riu githaka Kiambu kia kwani abwe thutha wa uhoro kuibuka ati kwina njama ya kuhagura gavana Kimani Wamatangi, undu uria utumite MCAs kaunti-ini ino gutukoyana na kwihita Karothu Wambiri. Ndeto ino matikumikirira ringi. Thiini wa gikaro nja wa bunge ya Kiambu, MCAs aya matongoretio ni mutongoria wa aria aingi Godfrey Mucheke ni matangathite bara na ateti aria kuratuika mehitite kuhuthira mahinya mothe nginya kuhaka MCAs mamilioni ma mbeca niguo mahagure gavana Wamatangi. Marahariria milioni 100 ati moke mahake MCAs. Tumere muthenya wa muthi ona mahariria bilioni 100 gutire kindu gitagwo impeachment gigacero through the floor of this house. Ithuĩ twina muoroto wa kurutira andu aitu wira na tutire na bata wa those side shoes. Wale watu wako na hiyo kitu wanaenda wanaweka kwa mitandao mambo ya impeachment walete hapa bunge. Leo tumesign tukiwa wa MCA 80 wote tumesign confidence yetu na governor na itakaa miezi 6. Kwa hivyo wangoje miezi 6 waanze hiyo propaganda wanataka kuleta. Maroiga wira uria gavana arutite ono muthuire ndungihota kumuhaka ndaka amwe aikari a Kiambu ni meyoneire uteithio kumana na tabarĩra ciake na uguo ona guthigiriria kumuhagura no ta gwikia aikari a Kiambu ciara maitho. Vile gavana Wamatangi ametufanyia kazi mzuri ili hatujai kuona akiwa gavana wa 4. Tumejengewa mashule, tumejengewa mahospitali, tumewekewa mataa. Sasa wanataka kumuhusia uoga ndio asifungue hizi mataa amejenga na hizi madarasa amejenga. Nimehitite kurekana kware maheo mamilioni ma mbeca kana magurirwo ngari matigwitikira gutwara gavana thoko ni undu wa uteti wa mbeca 8 na aria maramereria giturwa kiu mataa makamoria meterere githurano gikinye matungane kiharo nganja ithire. Hiyo hii mambo yote imeletwa nao wabunge. Ndio walianza vita, mliona juzi pale Gatundu vile wamefanya, wanakuja kusema iko incoming governor na outcoming governor, incoming governor. Sasa na hata wabunge wafanye kazi yao. Wametunyang'anya pesa zote za barabara. Ndio tuchabwe na watu wa Kiambu. Lakini watu wa Kiambu wako na imani na sisi. Kindu kiria maana bata wakio guturehera horo wa siasa. Ithuĩ twa Kiambu togire siasa tutikwambĩrĩria thaa ici. Twina horo wa siasa next year. Na hau no tukarutira siasa thutha wa kurikiria andu aitu wira. Mathuguta maya ma MCAs mokite thiku imwe tu thutha wa gavana Kimani Wamatangi kuga muturire wake uri gwati-ini thutha wa gukorwo akirumirirwo ni andu matoikaine na ngari. Wari thutha wa biacara ciake gukorwo igithukangio kaunti-ini ya Nairobi rungu rwa ugitiri munene. Indo cia mamilioni ma mbeca igithukangio no gavana ona ari na ruo rwa kuninirwo indo ciake na maragita ma thirikari akiuga matigiro Ngai na ndagwitikira kuguohio ni mundu na uriku ati niguo arekereria indo cia Kiambu cietahirwo ni arume. Mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40 nitawaachia Mwenyezi Mungu. Ica ikuhi thiini wa mucemanio mwena wa Gatundu uria wekinyitio nginya ni president gikuri kia bunge kuma kaunti-ini iyo ni monekire kwenda guconorithia gavana mbere ya president no muingi ugithatia mageria macio na kurugama na gavana Wamatangi. Riu giagwetererwo ni kuona kana MCAs aya ni magetiria kurega mamilioni ma mbeca iria maigeirwo niguo mahagure gavana wao gukirikana na waria maramucaria matirona toro na mehitite matikaria ikinyenda matahagurite gavana Kimani Wamatangi. Mimi nitakuwa nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Hadi-ini ha Kameme TV.
Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho Maina Kĩhumo nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo. Ndũgabacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tugacokereria oro ringi tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Family imwe itũra-inĩ rĩa Juakali mwena wa Wĩtemere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ina kĩgirĩko thutha wa mwendwa wao kũra na njĩra ya kĩrigo ũtukũ wa Jumatatũ. Kũringana na mũtumia wake Jane Muthoni, John Jomo na ũrĩa nĩ mũhunjia na mũtwarithia wa nduthi, aumire ũtukũ ũcio gũthiĩ wĩra no ndaigana gũcoka na kĩroko kĩu magĩtũngwo nĩ nguo ciake ciĩna thakame kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wao. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Edwin Bogwa. John Jomo arerikana kuma muciĩ gwake thaa 11 cia rũcinĩ. Arĩ mũtugo wake amwe arĩ mũtwarithia wa bodaboda no ndaigana gũcoka. Naumaga thaa 9 no aume thaa 8 no aume thaa 7 no nĩ acokaga ndarĩaga gũcoka. No rĩu ĩno arathire ndanacoka. Ndari aga gũcoka muthenya ũmwe. Kũringana na mutumia wake Jane Muthoni, Jomo na ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ atarĩirie atĩ mwana nĩ ũracemanire na nguo cia ithe ciĩna thakame. Ndĩrokĩra kĩndũ ta thinacara, harĩa ndĩrokĩrĩire thinacara rĩ nĩ ndĩrakorire kairĩtu gakĩonaga TV. Ndĩrakorire ndũrũ rathiĩ cukuru kanjĩra papa ndarĩ aroka andware. Ndĩrakĩra ĩkoguo we thiaga thukuru ĩ wona papa oka nĩngũmwĩra agũkinyire kairĩtu karauma na niĩ ndĩracoka bedroom. Nĩo karathire karakora nguo t-shirt na jacket yau karoka nacio nginya nyumba karoka karanjĩra mam ici nguo cia papa na irĩ na thakame. Ũthiĩ kũrora kana nĩoyete nduthi ona ndai aramĩruta harĩ ĩkoragwo. Nĩ kwambia kũmũcaria wega andũ aitũra maramenya na maroka tũrateithania tũramũcaria no tũtikĩrĩ tũramuona. Ũndũ ũrĩa ũratũmũrire kĩmako kĩnene na mĩtũkĩ hamwe na mũriũ maranjia mĩhang'o ya gwetha ũteithio mbere ya kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Nĩ ĩrarĩ ndarũke nĩ tarĩ kũndũ kũragucanagio ũguo ĩrarĩ ndarũku haha na thakame ĩrarĩ
irari haha mbere. So na guku thutha na kokora riratha tuthakame ni kidogo kidogo, no thakame yo ni tari ya yani reke njuge ni tari kuhura irahurite andu tondu irari o haha mbere tore mundu aguthagwo ina mwagi kamari. Aikari a itura riri riu ni matigitwo na haho makiuga mieri iri mihituku ni kwirega kura mutumia umwe uria wacokire kuoneka thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda ni andu matoikaine. Itura riri ni turabatara guteithio ni tondu ni heriga mutumia ungi kuhaijakwo athiite akihijakwo na ni ikarire ta wiki igiri atari aroneka. Riu uyu ni wa keri no cio ari mutumia wa itura na lastly macokire gwitia mbia. Godfrey Jomo uria ni muruwe arahoya ithe kuoneka amwara korirwo arikia kirathi gia form 4 na ithe niwe mwihoko wake. Ingihoya tuonekane na ni gikeno giakwa kuona muciari wakwa atugathie na mbere na maisha ndirio mukenu. Andu no juzi ni arikirie cukuru acoke ona itamenyete ki guthomera ri aragora uguo. Guku mihango ya gwethana na Jomo igithie na mbere, aikari a itura riri ni marurunganite makienda thirikari kuoya ikinya gutigirira nioneka o hamwe na kugacirithia ugitiri itura-ini riu haho ni thiete na mbere amu kiumia kimwe kihituku mutumia umwe ni eriga kwiruta muoyo hamwe na ciana ciake igiri. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Edwin Mbugwa. Tugakihoka muhunjia ucio kuma mwena wa Witemere kaunti-ini ya Nyeri ni egukionekana na mundu wothe ungikona riboti yoro yothe ikimwigie no kihure riboti ceceni-ini yothe ya borithi iria iri hakuhi nawe niguo family yake igicokwo ni thayo. Tukihugukira ciĩgiĩ gĩthomo rĩrĩ thukuru cia senior secondary gũkũ bũrũri-inĩ irahinga mihango ya kwamũkĩra arutwo a grade ya 10. Thukuru wa secondary wa Kithiriti Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga wamũkĩrĩte arutwo 5 tu na no eri mekinyĩtie kĩrathi-inĩ. Kũringana na mũrutani munene thukuru-inĩ ũyũ Newton Mugo Muchira, maratanyĩte kwamũkĩra arutwo makĩria ma 100 no rĩu irathi itigĩtwo ũtheri itarĩ na arutwo. Giki ni kirathi kia grade 10 thukuru-inĩ wa secondary wa Kithiriti Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na no arutwo eri marĩ kirathi-inĩ giki harĩ arutwo 5 arĩa thukuru ũyũ wamũkĩrĩte. Aihũrĩtwo nĩ kĩmako, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Newton Mugo Muchira nĩ atarĩirie ũrĩa aratanyĩte kwamũkĩra arutwo makĩria 100 kirathi-inĩ kia grade 10. Na no tweterere ku receive grade 10. Right now we have only 5. Tutiramenya ciana iku na no turatumana na cibu ona kanitha ni thiete kanitha ciothe ku campaign for the population, but up to now ciana iria officially reported there are only 5 boys 1 girl. O muthenya Mugo akoretwo akĩrũthĩria na thome onekana nĩ ekuona na mũrutwo ũmwe ũrenda kũingĩra kĩrathi-inĩ gĩkĩ. Tũratinda tũrorete barabara tuonekana no tuoneka magokĩte na rĩu nĩ ta kũmire. No thĩna mũnene ũcũngĩrio nĩ mathomo marĩa thukuru ũyũ wathukĩirwo nĩ ministry ya gĩthomo kuona marĩ na pathway igĩrĩ tu na makiumwo atĩ na mathako ĩrĩa nĩyo ĩngĩagucĩria arutwo aingĩ. Approaching expectation na iria below expectation nicio thukuru ta ici ciĩreraga nacio na rĩu tondu arĩa no marenda population na nĩ ave pathway yo ya sports and arts wamewachukua wote. Aciari itũra-inĩ rĩrĩ makiuga ciana ciao nĩcio ikoretwo ikĩrega gũthiĩ thukuru-inĩ iria inukaga o mũthenya na marenda gũthiĩ mathukuru-inĩ ma kũraihu kũrĩa marĩkomaga. Cia gũkoma mwana ĩmwe ĩkuwega agĩrĩirwo gũthiĩ cukuru no nyina ngeremwo nĩ maũndũ ma kũmũthomithia no kendi. Ciana nyingĩ nĩ iregaga gũka gũkũ nĩ ũndũ nĩ gũkubanĩrĩire na mĩciĩ yao. Wa kerĩ nĩ tũragia ciana nĩ ndũ ĩtũmaga matigakorwo makĩenda gũka gũkũ. Ciana iria irathomera kuo nĩ iratwĩra atĩ matimenyaga nĩ ndũi no ithuĩ nĩ ithuĩ aciari tũkarigwo nĩ ndũ ĩtũmaga ciana itikende Kithiriti. Rĩu nĩ tũrarigwo nĩ ithuĩ tũngĩka atĩa ciana ciongerereke Kithiriti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Kithiriti Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Igoti nene nĩ rĩtanyĩtwo kũrekereria itua rĩa kana mĩcoro na mĩgemio ya graffiti ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ nĩ mũgarũ na watho. O nĩ kũrũmĩrĩra gũtirihwo gwa gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Bahati Mwamuye wa kũregana na watho ũcio, kuona gũtirĩ na wũira wa kuonania mĩcoro ĩyo nĩ cũngagĩrĩria mĩtino ya barabara na no mũingĩ waheirwo mweke ũheani kana gũcokerere mĩtino ya barabara na ona mũingĩ nĩ waheirwo mweke thĩinĩ wa ũheani wa mawoni mbere ya watho ũcio ũgathĩkĩtwo. Tarĩki 9 mweri ũkĩte nĩguo Akenya makamenya kana ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ igũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo mĩgemio na mĩcoro ya graffiti rĩrĩa mũcirithania Bahati Mwamuye wa igoti nene akarekereria itua rĩake. O nĩ thutha wa ihinda rĩa gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Akenya erĩ makĩregana na watho ũcio gũtirihwo ũmũthĩ. And in any event, my lord, the promoters of those draft regulations never gave sufficient information to the general public in Kiswahili, which is the national language of our republic. Kũringana na Akenya aya erĩ, watho ũcio nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na rũhonge rwa kũramata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ rwa NTSA rwagathĩkire watho ũcio hatarĩ gũkuruhania mendekithia na mawoni ma mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. In the present case, my lord, from the responses which have been filed, you will note that there was never any notice. There was never any notice, proper or otherwise, given to the general public, inviting them to come and submit memoranda, submissions to the impugned regulations. Nobody was given notice of anything. Nĩ mathiĩte na mbere kuga gũtirĩ na wĩira ũtemanĩtie igoti-inĩ wa ũthuthuria wothe wĩkĩtwo kuonania atĩ mĩcoro ĩyo nĩ ĩcũngagĩrĩra mĩtino ya barabara, ona gũtuĩka wakiri wa NTSA Mary Kihamba nĩ atĩtĩrithĩtie watho ũcio ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũgitĩri na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. And in any event, they have not availed any data. They have not availed any data to show that matatus and PSVs which are artistically enhanced have a higher probability and chance of causing accident and road carnage as opposed to a similar model which is not enhanced. So as we speak, what is responded and submitted to is hearsay. On the limitation of the right to cultural expression as provided for in the Constitution, I refer the court to note 6 of our submissions, where we also highlight to the court that is a justifiable limitation in line with the mandate of the first and second respondents to ensure road safety. Nĩ mongereire kuga mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ erĩga gũkũrana mĩcoro ya matatũ hĩndĩ ya mambũra ma jamhuri mwaka mũhĩtũku, na ona president wa hau kabere Uhuru Kenyatta nĩ arũgamĩtie kũnyitwo kwa matatũ irĩ na mĩcoro ĩno rĩrĩa arĩ wathani-inĩ, na ũguo NTSA ndĩrĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kwagagia ene ngari ici. It was uncontroverted that His Excellency Uhuru Kenyatta in 2014 issued a moratorium barring the criminalization and the arresting of persons found with vehicles having artistic enhancements, tints, graffiti, and such like enhancements. As recent as December 2025, we are now talking of His Excellency William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, at a thematic day for Jamhuri Day celebrations, recognized the Nganya culture and even issued awards to artistically enhanced motor vehicles. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo oro rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. True understanding requires more than a headline.
The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. We're kicking your year off in all her glory. With more, because we got you. You get it? We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us, just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ugeni rĩngĩ, ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere, arwaru arĩa maramatha motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi maracũngĩrĩrio gwetha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani, clinical officers o hamwe na manathi ũrĩa ũingĩrire thikũ ya 29 ũmũthĩ. Kũringana na ũtongoria wa kĩama gĩa KUSO, motungata marĩa maraheanwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ma ikĩro cia thĩ, amu arutwo hamwe na arigitani arĩa marĩ mũbango-inĩ wa internship nĩo maratangĩkĩra arwaru matarĩ na ũteithio wa arigitani. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 29 motungata ma ũrigiti makoretwo mathararĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers. Kaunti-inĩ ya Nairobi motungata maingĩ thibitarĩ-inĩ nĩ marũgamĩte, amu arigitani, clinical officers hamwe na manathi matikoretwo magĩtungatĩra arwaru, na thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nairobi na aruti wĩra aya. Ukiangalia vizuri, you will see nice cabros, good paints, good flowers, the walls are well painted, but the workers that work here are not treated with the dignity that we deserve. Come in to seek service, whatever service that will be offered, just know that it is not quality service that you could want to be offered. Kũringana na ũtongoria wa kĩama gĩa clinical officers, rĩu arwaru maracũngĩrĩrio kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, na arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ icio makahinyĩrĩrĩka mĩciĩ-inĩ matarĩ na wĩki. Na ingĩenda kũria CS Duale nĩ atũme thigari gũkoma maruci
tondu nĩ student irakiona andu na student itiagĩrĩirwo gũkorwo ikiona andu itirĩ na license. Tutigakorwo na sheria igĩrĩ, sheria ya nja na sheria ya thĩinĩ. Ni gavana gani ambaye anatoroka watu ambao walimchagua kwa ajili kuna vitu ambavyo haviendi sawa? Ni kumaanisha kwamba gavana amekubali kushindwa kazi yake, ama watu ambao alioweka katika ofisi wameshindwa kutekeleza na kazi yao. Kiama gĩkĩ ona kũrĩ ũguo morĩtie thirikari kũnina ndũgamano ĩno na njĩra ya kũhingia ũiguano ũrĩa mekĩranĩire nĩguo motungata thibitarĩ-inĩ macokererie. Twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha tũrũnge maũndũ handũ ha gũcoka na thutha, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩkĩendelea mbere. Sakaja mwenyewe wakae chini, wapewa daktari chenye wanahitaji, turudi tupewe services zenye zinahitajika. Kama mimi mwenyewe niko na wasiwasi kama mke wangu wakati atakaribia juu anakaribia kujifungua, apatane na wao wenye wako internship watamhudumia aje. Hamwe na ũguo mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ Peterson Wachira nĩ acakaĩte motungata kaunti-inĩ ya Nairobi gũkorwo magĩkinyanĩrio nĩ arutwo o hamwe na arigitani arĩa marĩ mũbango-inĩ wa internship, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ arwaru amu arutwo mabatiĩ gũkorwo marũgamĩrĩirwo nĩ arigitani. Nĩ tũraruzi ciana thibitarĩ-inĩ ĩno, na if it comes to the worst tukorwo tukiruzi mutumia wothe oroka kuheo mwana igukorwo indeto njuru muno. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na matũra marĩa marigicĩirie no mahuke mitangĩko na thabarĩ ndaya, kana nĩ mahũmũkĩte mitangĩko na thabarĩ ndaya iria makoretwo makĩoha magĩetha motungata ma kũhũrwo mbica na gũthũrimwo mwĩrĩ kũgerera macini ya CT scan. O nĩ thutha wa gavana wa kaunti ĩno Kiarie Badilisha kũrugũria macini ĩno thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial mwena wa Ol Kalou, kũrĩa atũgĩrĩtie anyiti itemi arĩa mateithĩrĩirie gũkinyanĩria mũbango ũyũ amu aikari makoretwo magĩtangĩka mũno. Francis Mwangi wa Wawira no ratambũrũkia riboti ĩno. Mĩhang'o ya thirikari ya kaunti kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial Ol Kalou ithiĩte na mbere na kũhũthĩria arwaru mũrigo na ngarama ya ũrigiti. Thibitarĩ wa JM Memorial Ol Kalou nĩ wamũkĩrĩte macini ya mwanya ya CT scan, macini ĩrĩa ũtungata wayo kũhũthĩria arwaru thabarĩ ndaihu na ngarama nene ya kũhũrwo mbica na gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ wothe. It is time that we Africans take over our health and take charge of our health. We have all the facility in terms of natural resources that can do that. So what we need is just to include the information technology and have sophisticated facilities to carry out the medical and nursing interventions that is needed for the people. Gavana Kiarie Badilisha Kiarie hĩndĩ ya kũmĩrugũria augĩte macini ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na marĩ na ataaramu wa kũigana kũruta wĩra nayo amu ũtungata ũyũ nĩ ũnyoteirwo nĩ arwaru aingĩ. Hau mbere tũrarĩ na ĩngĩ nini ĩrĩa ĩrakoragwo na ũrĩa mandagĩtarĩ mauga slides 64 no thaa ici ĩno ĩna slides 160. Ũguo nĩ kũhota gũthima mĩthimo mĩingĩ nginya mahĩndĩ thĩinĩ, nginya mĩrimũ ya kansa, nginya gũkũ hakiri-inĩ, nginya ngoro. Badilisha augĩte thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha mũingĩ wamũkĩre motungata mabacĩrĩru. Kũrĩ ona macini ingĩ tũrenda ta MRI na ingĩ na nĩ tũgũteithania nao nĩgetha tuone macini kuma UK nĩgetha tũkũrie ũhoro ũcio wa kwagĩria ũrigitani. Na nĩ kuga atĩ nĩ tũkũ-achieve maũndũ maingĩ tondũ rĩu nĩ tũkũhũthĩria andũ aitũ wĩra arĩa maratinda magĩthiĩ Naikuru, Nairobi gwĩkwo CT scan gũkorwo gĩkĩrwo haha, na nĩ tũrenda gũthiĩ step ĩngĩ ona mathimwo magathondekerwo gũkũ. Anyiti itemi matiganĩte maugĩte nĩ meharĩirie kũnyitĩrĩra rũhonge rũrũ na njĩra itiganĩte nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ngũrani na kũnyihia ngarama ya ũrigiti. When people come in, they're going to get quality care.
optimum care. So we want to start from the diagnosis to the treatment and then prognosis and follow-up. Everything will be done here. The partnership area tureda na madagitari ma UK wa mbere ni capacity building ya dagitari itura meguku. Wa keri ni kuheana specialized training ya maundu maria ringi tutakoretwo twina maguku. Undu ucio ungi ni facilities cia kisasa na no tugukorwo twina ginya treatment iria riu ciekagwo no tukorwo twina dagitari wikura UK na mateithania na dagitari itu guku hari kurora murwaru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Atwarithia a boda boda kuma taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ magĩkũmithia mawatho merũ marĩa magathĩkĩirwo ma kũnyihia inegene taũni-inĩ ĩno. Maugĩte matiakuruhanirio hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ wathugundagwo, makiuga ũtongoria wa mũthubarĩ wa Nanyuki nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmathomithia mawatho maya. Na torĩa mwandĩki witũ Ndung'u wa Mwaniki aratarĩria, watho ũrĩa ũrarakĩte atwarithia ya boda boda nĩ wa kweheria mĩtũrirũ ĩrĩa mekĩraga nduthi-inĩ ciao na iria irutaga inegene rĩingĩ. Nĩ thutha wa mawatho maya marĩa mendekithĩtie atwarithia a nduthi kũruta mĩtũrirũ ĩrĩa ĩkoragwo na inegene na oho matawa marĩ na ũtheri mũingĩ, kũrĩa rĩu onjoria aya maugĩte matikuruhanĩtio. Maugĩte nduthi ciao magũrire na mĩtũrirũ ĩno na makoretwo makĩruta wĩra nacio mĩaka yothe gũtarĩ inegene, magĩkũa kũrĩ na ndeto ihithanĩtio ciĩgiĩ kũnina nduthi cia injini cia betũrũ. Turamenya wega muno guku ni kurari nduthi cia thitima na nduthi cia thitima ni kadamicite andu aingi aitu muno tondu uria twerirwo kambuni uria yaturiye initially tiguo maturaga ate kivikivire thiaga 100 km per charge, lakini unakuta ya kwamba inaenda 50 km. So wametumia njia ingine ya kuondoa pikipiki ambazo zinaguruma. Kuma rira twakigurira nduthi mwaka uyu wa siasa irenda kwambia nirio makimenya nduthi citũ nĩ iranegena. Tondu hena undu wiho marenda gutuingiriria ithuothe tugure nduthi cia thitima na nĩ nduthi iria iremetwo nginya guperform kaunti-inĩ ĩno. Kuhitukira muikarĩri gĩtĩ wa Laikipia East Boda Boda Forum wa Mbogo wa Wagura maugĩte mũthubarĩ wa Nanyuki ndwahũthĩrire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ mũtaratara wothe wa gũthondeka na gũkinyĩria andũ a nduthi watho ũyũ, kũrĩa rĩu marũrũnganĩte nginyagia wabici cia mũthubarĩ ũyũ makĩenda ũndũ ũyũ kwambio werũ. Guoya witũ nĩ atĩ nduthi iria ciorĩ ũhoro ũcio wa 84 decibel tũtiũĩ kana ikĩrĩtie. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩratũma tũgĩe na guoya na nĩkĩo tũrahoya municipal manager tondũ nĩwandĩkire marũa macio oke aikare thĩna ithuĩ atũtarĩrie wega. Hĩndĩ ĩrĩa mandĩkire marũa maya ma ũtĩro ũhoro wa inegene ithuĩ tũtiũĩ ũhoro ũcio na ithuĩ mũrũgamo ũrĩa tũrarũgama naguo nĩ atĩ cibatiĩ gũikara ũguo ĩkorwo mũndũ ndathogotete nduthi yake, tondũ gĩtũmi nĩkĩ twaũria he thirikari ĩrĩa yoire igoti he nduthi ici na thaa ici rĩ nĩyo yoka gũtwĩra atĩrĩrĩ hihi nĩ mũramenya nduthi cianyu nĩ iranegena na ithuĩ tũtirĩ na ũmenyo ũcio nĩ iranegena. Wagura augĩte hĩndĩ ciothe gwakuhĩrĩria campaign onjoria aya arĩa aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahũthĩragwo ũru nĩ ateti, ũndũ ũrĩa maugĩte rĩu matigwĩtĩkĩra, kuona ti hĩndĩ nduthi ciambia wĩra taũni-inĩ ĩno kĩũria kĩnene arĩ kana no taũni ya Nanyuki watho ũyũ ũrĩ. Community ĩrĩa tũrarutithania wĩra nayo discipline to maintain it na ithuĩ na administration tũkwenda tũgĩcooperate wega. Problem ĩko ĩrĩ municipality na nĩkĩo arahũthĩra shortcut. Ihoya rĩao nĩ mataũkwo nĩ mawatho maya na kũrĩa oho maugĩte mekĩraga matawa maya kumana na gũthũka kwa barabara na wagi wa matawa ma street lights marĩa rĩu matarakana taũni-inĩ ĩno. Na kaunti ĩno nginya ona nĩ ĩremetwo gũtũmĩrĩkĩra bara na gũtwakĩra nginya bara citũ cihũire mahiga ikaihu itirĩ na ũtheri, no rĩu niĩ ndagũra gatawa karĩa ndĩremũrĩkĩra nako kaunti nĩ ĩraigua ruo. Nĩkĩo twarehe marũa maitũ ũmũthĩ tũrĩ na thayũ mũingĩ, ona tũkĩũria borithi ndĩkaingĩre haro ya andũ a nduthi na municipal nĩ maikare kando ithuĩ twaranĩrie na the end of the day rĩ ndũkorwo tũkĩoka solution njega gũtarĩ mũndũ wothe tũkũhinyĩrĩria.
Murugamiriri wa muthubari wa Nanyuki Anthony Rukwaro uria wamukirite mateta maya augite ni mekuhuthira njira nginyaniru hamwe na maabitha angi guthomithia na gukinyira onjoria aya mbere ya mawatho maya mabetie guthingatithio. Tuache ya jana. Tufocus ya leo na kesho. Mmesema tunataka tukutane. I agree 100%. Watumie the right channel. Waache kutumia wakora ambao wanasema ni viongozi wa bodaboda ili hali sisi hatuwajui. Tunawaona kwa media wakiwa yeye na traffic police na watu watatu ambao ni wa bodaboda ili hali Laikipia ama Nanyuki iko na zaidi ya bodaboda 3,000 ambazo mumeona hapa leo. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Riboti yo kuma Nanyuki niyo tugutiriha nayo igikunjokia mbere kia mutamburuko wa mohoro ndugabashe mitambo yo ni tugucokereria tuingire thiini wa gikunjo gia keri kia bitika iharo-ini. Mwaka mweru uri haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragwitira kesha ya ugoci ni utuko mugima wa kugosha tariki 23 Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuko live Kameme TV ukatuthathaie na tugairwo mugate wa muoyo ni Reverend Maina wa OTC. Mirango ikahingurwo kuma thinashara cia hwaini. Theme ni Jeremiah 1:4 mwaka wa kuhunduka kuri Ngai. Niogoka na family na arata aku ni kigosho kesha thiini wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass Stage ne Ashamata. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira